Nĩ igongona rĩtabanirio kũringana na ũndũire wa Agikuyu. Athuri atano arĩa nĩ hamwe na speaker wa bunge ya kaunti ya Nakuru makĩrathimirwo mĩthĩgi kũringana na ikĩro ciao cia ũtongoria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega tũũkĩte kũrathima mĩthĩgi ya Agikuyu, tũkũrathimagira athuri arĩa tũrete kuona, tũkorwo nĩ athuri ega, athuri mangĩtuĩka athuri a kiama, mangĩheo gĩtĩo na mangĩhota gũkorwo nĩ matongoria rũrĩrĩ na njĩra ĩrĩa njega. Koguo tũmarathimĩra mĩthĩgi tũnyitĩte, tũrathima mĩthĩgi ĩtano na nĩgetha nakorwo twĩna athuri ona nyinya nyinyi, ithuĩ tũrakũra, ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga noguo tũgĩthiraga. Rĩu koguo nĩ tũkwenda nao andũ anyinyi moe moke thutha witũ o kahora, na nĩgetha makorwo nao magĩkorwo nĩ atongoria ega a rũrĩrĩ. Hĩndĩ ya igongona rĩu atongoria nĩ moririo kũgĩa na ũkindĩrĩku na gwithema na mbara, kuona atĩ nĩo mehokeirwo kũheana mwerekera kũrĩ mũingĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho ta andũ, athuri nĩ maruta wĩra wega wa gũcokanĩrĩria andũ aitũ. Tarĩu marehete speaker thĩinĩ agakorwo haha na agakorwo ena ndundu ya athuri na akaheo mũthĩgi. Nĩ amenya ũtongoria wake to ũrĩa wa assembly, ena ũtongoria ũngĩ wa gũtongoria na kinyi na mĩbango ya Ũgĩkũyũ. Na tuma na maũndũ mega mũno na ũndũire wa Gĩkũyũ no nginya tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra. Wahota gũkorwo wĩ ndagĩtarĩ, korwo wĩ lawyer, korwo wĩ engineer tani, no ũndũire waku ndũgĩkuma wĩ Mũgĩkũyũ. Oho nĩ magĩire na ihinda rĩa kũhoera mbura yure, kuona atĩ nĩ kũgĩte na ũmũ icigo-inĩ citiganĩte cia bũrũri. Ithuĩ tũroka twahoera mbura, Agĩkũyũ ithuĩ tuma haha twoya moko igũrũ, twarora kĩrĩma gitũ kĩa Ngai na twathathagia Ngai witũ kũmũria mbura yure Kenya yothe, ti ure gwa Gĩkũyũ, nĩ ure kũrĩ andũ othe thĩinĩ wa Kenya. Speaker wa bunge ya kaunti ya Nakuru Maina wa Kairũ nĩ augĩte nĩ ũndũ wa bata mũingĩ kũhĩmbĩria ũndũire wao hatarĩ kũmakania nabathi iria manyitĩrĩire cia ũtongoria. Kũrathimwo kwa mĩthĩgi ĩyo ĩtano kuma kĩonereria kĩiganu atĩ ndundu ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ yongererwo athuri atano arĩa mareheanaga motaro na mwerekera wa rũrĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kũna rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũrĩ na mwerekera. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ kaunti ya Nakuru, niĩ mũcera wa mbare ya marigũ njĩtagwo Mwangi wa Ngure.